5 years rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũngiuga mũndũ ũcio nĩ mũgima. Mũndũ ũcio nĩ mũgima. Nĩ mũgimaru kĩmeciria. Nĩ mũgimaru kĩmeciria. Koguo ũgakora kwĩna matĩna tau nĩ twauga atĩrĩrĩ 0 to 3 hau njĩra nĩ mwana na nyina na family arĩa me hakuhĩ 0 to 3 hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mwana amenyanaga mwana amenya nĩ ambĩrĩrie kũmenyana na nyina arĩ o nda nĩoĩ the smell of the mother nĩoĩ mwario nĩoĩ nginya rĩrĩa nyina arĩ ĩtagwo ora nĩ amenyaga rĩrĩa nyina arĩ hakuhĩ ona gwĩ andũ maugaga nĩgokĩra nĩgakũigua nĩ waingĩra na kauma toro ithe tũkwaragia gatigokagĩra no rĩrĩa waingĩra ũguo nĩgo kau nĩgokĩra ĩtagwo ora koguo kamenyaga nyina kuma karĩ o nda that is part of learning. Na nyina akĩrĩ ho gagĩciarwo rĩ irio cia mwana nĩcio twamberecio gati nĩ cia nyina nĩ nyina wĩna cio so matirĩ maratigana andũ aya manyitanĩte kũnyitana mother and child na nĩ tugaga mwana rĩrĩa mwana agũkũra nĩ endaga agaikara na nyina the warmth of the mother tondũ ona rĩrĩa agũkũra na mwana nĩ hinya mũno ũigua atĩ nyina nĩ akomera mwana very unlikely mwana mũciari nyina agĩa mwana nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũgĩaga thĩinĩ wake a new growth yani ũhoro wa gũkũgimara kwerũ nĩ agimaraga ũndũ atĩ psychological ndagĩkomera mwana ũcio in fact atumia tiga gũkoma magĩa ciana toro wao hanaga wa nyau akoragwo hĩndĩ ciothe akĩrũgarũga ũguo tondũ nĩ araigua mwana koguo nĩ 3 years koguo nĩ twauga nĩ aciarwo the first 3 years nĩ cia the nuclear family kana cycle ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake amenye andũ arĩa makuanĩrĩirie the 1 to 7 nĩ amenye ũhoro wa the nearest social capital andũ arĩa rĩngĩ nĩ arĩ mũrata ũmwe nĩ arambĩrĩria kũmenya social skills nĩ arambĩrĩria kũmenya sharing nĩho waigua makĩrwo sharing is caring nĩ marathomithio sharing is caring nĩ marerwo ũhoro wa kũmenya nĩ ũrĩ friends that is the first 7 years and the first aciari nĩ wega kuga nĩ wega kũmark birthday ciaku cia mwana ya 3 years twari ũhoro wa mũciari akorwo arĩ available mark your birthday ya mĩaka 3 mũtware kanitha-inĩ ta rĩu nĩrĩo mwana ũgwĩtwo he kahĩĩ getagwo Samueli wa Hana atwarirwo kanitha-inĩ arĩ wa mĩaka 3 so your third birthday ya mwana onokorwo ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩka take an envelope put a gift and take it to no nĩtũrĩkanĩire mwana ndũkamũrere wĩ wiki take it to church nĩgetha wĩre mwana nĩ ndagũcokeria ngatho that I am nĩtwarĩra mwana the first 3 years nawe agĩthiĩ 7 ona andũ arĩa aingĩ maingĩragio maũndũ-inĩ matarĩ mega maingĩragĩrio hau number 7 around 7 years yes tondũ 7 years nĩrĩo ahingũkĩrwo nĩ thĩ nĩ atiga gũtuĩka shelter yake ya family nĩ yahana ta yahingũka amenyane na bũrũri amenyane na thĩ sio kwa ukubwa sana lakini kwa amenyane tu na thĩ kidogo hau nĩho ciana ihingũkagĩrwo kwĩ mũndũ kiuga mwana wako after 7 years ndimenya made ona andũ arĩa methaga I know this a bit deep. No andũ arĩa methaga tuana tuma generational mogonorogi methaga mwana ũcio ena mĩaka 7 because nĩ ahingũkĩrwo to the world nĩ ahingũkĩra thĩ. Another time that is a season that is very important ni mwana agĩkinya mĩaka 12. Mwana akinya mĩaka 12 nĩrĩo Ngai introduceaga as a personality to that child. Mwana ũcio nĩ amenyaga Ngai na nĩwe tuagĩra matua mĩaka 12. From age kũrĩa andũ mathomithagia differently but ithuĩ ũrĩa tuthomaga tugaga from age 0 to 12 mwana ũcio nĩwe ũmũkuĩte. Mwana ũcio ndarĩ na ability ya gwĩtuĩra matua we mwene ona nĩ athiaga igũrũ nĩ agathiĩ igũrũ tondũ ndarĩ tuwe he is under rungu rwa mũciari na rungu rwa Ngai na mehia make nĩ mahere nĩ mũciari but after age 12 mwana nĩ agĩaga na mĩaka nĩ akinyaga gũkuũka ta rĩu ithuĩ twĩkaga tũmetaga confirmation kana kũingĩria mwana gĩathĩ-inĩ it is from age 12 tukauga na ta rĩu Catholic mathomithagia kuma age 7 oigua nĩ ambĩrĩria kwĩmenya koguo magakorwo makĩmũthomithia tondũ agĩkinya mĩaka 12 ndangiuga ndoĩ Ngai. He has the ability to understand mwana ũcio na hinya wa gũtaũkwo Ngai no tondũ Ngai nĩ ahingũragĩra na akehonithania na tũgũcoka maandĩko-inĩ mwana ũcio gwĩtwo Samueli Ngai arekire arerwo kwa nyũmba ya Eli
miaka yothe kuma miaka 3 nginya miaka 12 ari na miaka 12 nirio Ngai okire nirio Ngai eyumurire akimwira na akimuhe the first prophecy ari wa miaka 12 na niho Elia mwiraga wetwo ringi ri uge tondu ndamenyete koguo ni hindi ya gukuuka uge ndi haha yes koguo mwana ono ngigwa mwana ni akuga ni akuhonoka reke ahonoke na akinya miaka 12 ni ahonoke ringi tondu riu niho emenya wega na niho koraga kwa ciana ciathie ria kurari na system ino ya 844 ciana igithie form 1 ikona miaka 13 niho mahonokagira muno makahothe mwana ciana ciothe ikahonoka cukuru ngima because ni magia na realization njeru be there turakitia matena maya niki nigetha muciari akoro kuo niho turera muciari be there mwana ambiriria kwimenya ari na miaka 12 ri nyakwambia kuhitha tu maundu tondu ni kuri tu maundu aigwa ni twake be there mwana akika miaka 18 thiuke muthomithagia kugimara but still be there na twarekanira mundu mwana gutire mundu ti mugimaru kukoma kabisa atakinyiti 25 koguo no kuri maundu ungiona urigo ina nurajira ni urahika ni kari ki ureka ikayo ugire ni urahika na wina mwana ni uragia mwana utakwimenya ndari aremenya wega ni kuri decisions imwe angimeki itari nginyaniru muciari be there tondu hau ni omenyagira mwana hana atia okorwo ninge tariu andu arare marare ciana mena andu awira micii koragwo ho rimwe ukamenyaga mwana wako werwo mwana waku ndari ya gukamenya kana kuheo atayago irio kana irio atendete kana okwo ni kuri kindu atendete arikanira generation alpha matire rucio hau okorwo ndendaga ngwaci ai ndagaciria why didn't you take breakfast? There was no breakfast. Ni wakwira ngwaci there was ngwaci ara muhiria mwariaga matuko matene kwaje cia kuhihio ati ciena nutrients where the crips aigita icio na Weetabix there was no breakfast ni agukurega na ni kuri okuga ndikwenda ngima ndina thina mungi na ndikuria ni ndiria mucere so ti uri ati dish nicio koraga ciana riu ukakoragwo mwana akwaraga kuria niki kumbe kuruga gukiria atekaga atia atariaga atendete koguo riu ni wega gukoragwo kuo ukamenya mwana waku ni wega kugiaga na gutuika mwana waku ni uwi maundu make ti kwiro wiragwo ndukoragwo wira throughout ona riria wakorwo wi ni ukoragwo wira muthenya ucio wikuo okorwo ni Sunday tindane ciana icio kuma okiroko ukira tene marore magithondekwo rora ka mari nginya nguo no riu ona rimwe matingikwira kana ni mari nguo tondu koragwo kuo nduwi ni ukoragwo ri haya kai ni murekira uyu nguo hana atia hana ingine how comes nduroi tondu koragwo kuo koguo be available ningi ni kuri kindu gitagwo safe place muciari ni safe place ya mwana ona ari nyumba akirite ki na dararia to nginya tinauga ati ukoro hau ukirugaruga nao the fact that you are home mwana ucio ndaiguaga ari safe na nikio ukoraga ringi muciari wa mwana warerirwo ni muciari ndari kuo na gutire mundu wa kumurera mwana ucio ni hana ataragaga be there be safe nigetha mwana ucio akaigua ena kindu gitagwo safe place ona okorwo nduri undu ureka waingira tene waingira bedroom waikaikara nao naigua ni wanoga ni kwenda kuhuruka they know you are around in case of anything mwana ucio ni uka kurora na mwana ni akena muno mamako auga goguo dadi alikuja na wako ni woka okorwo ni aria mokaga weekend ti ya gucemania na andu na kuu uguo andu mataga kuririkana uikara na ciana ciaku matindite na mamu wao ni marenda gucukana ni marenda gugucuhirira mareke magucuhirire na ti maundu manene ona no mutinde tu woko ugithiuruka kana muthio woko ciana icio be there be available riria wakorwo ho that calls for quality riria wakorwo ho kuri mundu uragia quality versus quantity both are as important mahinda maingi he na makoro mena uria mureka yes okay na tukinyitania iyo ya kuga uhoro wa be there ri no wega kuga twika murata to ukorwo ho ukorwo i murata wa mwana uyu waku twari horo wa generation alpha these children are on phone magorirwo thimu matoe kwaria acio nio magorirwo thimu nio mekagirirwo kanyamu keho nigetha marie ni uramona tondu ni miaka yao ni up to 20 years age 20 2024 nio 2024 niwe mwana wa mwisho wa generation alpha tondu twatwa 2025 ni twa generation beta koguo mwana uyu aturaga ainagirwo tunyamu twiho
Cocomelon yes na nä atå njigua kangägamba kana karie o guo tu Cocomelon ona getoro nä gå kä raga å kä raga akamenya nä kwahingå rä rwo na nä kå rä gatangä rä a gatonete Cocomelon kå rä ona gatangä må reririe inyuä gatonete Cocomelon so mwana å yå nä wega å korwo wä må rata wa mwana no igua rä u tå raria å horo wa the oldest generation alpha mena mä aka 13 nä maingä ra teens na mwana ingä ra teens ena maå ndå marä a aragerera ta adolescent na nä akä nä eki research må no gå tiå ndå matoä moä å rä a ndegä agwo koguo ndå ngä meranga andå korwo gå cenjia tweragwo cia maheni kagåragwo bengi ngagareagwo ngagä ragwo thoko ngakaokaga na karatathi ka må gate gå tirä maå ndå ta macio this child is well informed tondå akå na digital age gå tirä å ndå atoä wa thimå nä oä gå search na kwä na AI ona rä mwe ona handå gå thoma nä ahingå ragä ra gagå thikä rä ria ona he hä ndä atakwenda agwä kä ra karä ga kå mwarä ria maå ndå toä generation alpha arä namo but nä arabatara the human touch be the friend na nä agå gå challenge ndå kamweheragä re å kä hiå kagä rwo tondå nä arä kwä ra mama pocio ukweli tondå we wä na tå kä rä å rä a tuoä na no tå akå rire aciari itå matagå karario mama må ciari agakwä ra agakå negenia agakå hå ra kamsomo ke hau agakwä ra å rä a gå kuonete handå nä tiwe ndona aga mwä na kä mwana kä au nyina wa hienyo njä raga nä aranyona nginya ndä thukuru må ciä nä anyonaga nä agå kuonete na mandå ngä aria mana nä å ramenya mamwe nyuma nä story arathondeka akwä ra nä ndamå kora harä a titiwe ndakora må rogamä te harä a å kahå rwo mbara ĩtarĩ yaku ũkauga tinie niĩ nĩ ngũinũka onakorwo tiwe ũhana ũguo onawe na ndũrĩ ũndũ ũngiuga ũgakira uyu mwana ni ari kwira it is not true ona ndacitaga they don't stammer they will tell you that is not true mom yes according to na ukwira kuria ekete research but ndukanaire ngoro tondu ciari nguri meharagira twana tutu makauga ni turamagia tondu ni turama challenge ni twaria mwana aretwo ni mwana ni muciari wa Milinio na Milinio oka bara igithira oka bara ya githigithanio riria irari kuo no horo wa kwirwo kira na gaka ni kararega kuigua why should I be silent ona wakerate set up I'm speaking why should I be silent ma'am yeah you should also listen to me koguo tuika murata twaranaga nako korio uria maundu mahana ni ugwiciria ni ka dismissive not iko dismiss ni uge muingi na nduragateithia tondu tikagima ndorikanira horo mwana ndagimarite tondu agikorwo ni hindi karakinya miaka 13 ri nona ni hindi kahinguka muturire na tuga ni ka kuma miaka 12 koguo ni gakuma gaciarirwo 20 koguo tika na karaka ngä nä kamuga komwe so you are talking about an age between 13 and 1 yes twana tå tuothe tå generation alpha koguo karau kwä ra nä koä no gatiå na gatirä social skills tondu social skills ciako rä nä iria kagä te gå kå o guo gå kå guo kå kuona TV kukorwo screen ine muno na andu aria psychology ni maranegena muno marauga turana tunengera screen muno tuthi tukihera tuika murata ira nai ni kuri kindu gitagwo screen time off muhorie mundu ahorie thimu yothe no menye twana tutu na thimu no agutuguria ni turarehe thina so gutire utari ga thimu gake ga smartphone so ni mwiranage hindi mukerana ni twaiga turathaka Monopoly thaici turathaka Scrabble so that you are there oko ni kuri mendete mubira be there thaka nao mubira ucio no kodwe kuringa ni tondu that is the time you are being a friend no riu ni agutiga gutuika uri ati riu ni akwaga guard is no longer on guard area ya maundu njui maria we utoi riu ino ko ni mubira muraringa inyuothe muragwa inyuothe waingirio nawe nako kamuingiria so ni hari kunyitana be a friend not just being there now about being a friend nigetha mwana uri arigia challenge no arigia challenge no mundu no arigia challenge atige gutuika ati the screen the AI niyo ati ni Google AI niyo iramwira uria kuri we muciari ona ni uramuhe real life experiences tondu ona angikorwo
ena ka girlfriend acio no by the way matimakaga nĩ magũkũrehera ka girlfriend na mena mĩaka ĩyo mena meet my girlfriend ugira research nĩ mekĩte wega mena yo maramenya ũrĩa kũrathiĩ na rĩu kamwe girlfriend you understand yes she's my girlfriend rĩu at least wĩho rĩ nĩ ũkũmwĩra maũndũ ma gũkũra ndakũingĩria o maũndũ-inĩ matara understandĩka. Okay. Alright, tukaba tutithia o hanini no he ndũmĩrĩri ndanyita ya mũirĩtu ũrĩa ndigana kende mwĩte mũtumia wetwo Nancy aranjĩra gake rĩ kĩroko rĩ kambaga kũruta roko na Cocomelon addiction gatamĩonete gatingĩekire ũndũ ona ũrĩkũ Generation Alpha addiction. Alright, tukwerera hau thutha kahinda gatarĩ kũraya no nyambe ngwarerie we ũkoragwo ina biacara na o biacara nĩ kinya hĩndĩ ĩrabatara ũkorwo ĩgĩkũra ĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ kana ĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ ũrĩa biacara yaku ĩrakũra noguo ĩbataraga mĩbango na mĩtaratara mĩerũ o ũndũ ũmwe na motaro na matua marĩa mekũmĩtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩkĩo Stanbic Bank marakwĩra atĩrĩ me haha matigĩrĩra atĩ maũndũ maku nĩ maikara wega. Stanbic Bank manyitagĩrĩra biacara cia family makũhe motungata matiganĩte ta governance and advisory support ona magakorwo magĩgũteithia harĩ gũtua matua marĩa mateithagĩrĩria biacara yaku gũkorwo ĩgĩkũra nĩgetha ĩgakorwo ĩkĩrũgama wega. Ingĩrathiĩ na rũhonge o ruothe rwa Stanbic Bank o mothe ũmenye maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩkũria biacara yaku no ũkorwo ũgĩtiga legacy ya biacara ĩno yaku ĩno twĩtaga family owned business kana ũingĩre harĩa thĩinĩ wa rũrenda harĩa www.stanbicbank.co.ke/family owned businesses www.stanbicbank.co.ke/family owned business nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũhoro makĩria. Stanbic Bank Kenya, where family means business. Uri mũrutwo ũrarĩkirie KCSE mwaka mũhĩtũku, career changer ona kana nĩ ũrenda kuongerera mathomo kothi-inĩ ya hospitality and tourism, cerera Cascade Institute of Hospitality, cukuru wĩna ngumo na ũĩkaine na ũthomithania wa motungata ma mĩkawa na ũgendi. Kũmenya maingĩ megiĩ Cascade Institute of Hospitality nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkerahũka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. We mwega muthikiriria njitagwo Terry Maina kuma Dhahabu Land Limited. We wiriragiria ku-invest mwena wa Malindi. Dhahabu Land Limited nitukureheire ndeto ya mwanya. Turi na Amani Ridge Estate, mugunda mwega wina red soil. Ungiaka muciĩ, hostels ona kana wiki urimi. Uri ndagĩka nini muno kuma Malindi town na uhutĩtie Salagate bypass. Ni ukuhĩrĩirie Baolala Shopping Center na Wero Technical College. Uriganĩtie na Global X Solar Project. Beacons nĩ njĩkĩre na farafara nĩ njarie. Thogora nĩ kuma 150 inclusive title deed. Aranĩria na Dhahabu Land ũmũthĩ o book plot yaku kũhĩtũkĩra 0707 177 177 kana ũcere wabici citũ harĩa Ruiru Town, Dhahabu Greek Towers kana Thika Elika Plaza. Ithafuria back to school no nitume wĩyũrie ciũria citarathira. Ciũria ta nĩ brand cigana cia Pwani cirĩkagia ithafuria 5 out of 5. Ĩni cikoragwo cirĩ 5: Sawa, Ushindi, Afrisense, Detrix na Onja. Ĩka shopping ya indo ici ciothe 5 wamũkĩre deals ũtangĩtigithia. Pwani back to school, score 5 out of 5. Nĩ thaa mũgwanja. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College 5th graduation. Tũkĩnyitanĩra na aciari na a Kenya handũ marũma gũkũngũĩra ũhotani wa graduates aitũ mweri 28 August Dumberry Stadium. Petans Technical College tũgĩkĩyũkithia mwana waku kuma mũrutwo agatuĩka an industrious youth wĩna skills mama harĩ kothi-inĩ ta cosmetology, caregiving, peri-operative theater technology, hospitality management, journalism na automotive engineering. Tusherere Kiambu Town, Limuru, Thika Town, Githurai 45, Kayole, Ruiru na Naikuru. Thimone 0707 490 390. Kameme Kayuka Mũingĩ, gũkũ to kũhika nĩ kũhika na gwĩkĩrwo mbete. Kayuka Mũingĩ, Kameme FM. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ. Wakenya hawataki mambo ya violence.
katika mikutano ya kisiasa. Kioro tutire koro karagathire kuigirirwo haria koro ndungihota kuigira we mutumia gakoragwo gekoru piu. Climate ya guku tio ya kuria kungi guku ni kubuldite kundu kwina desert na kiria guku twagite muno ni mai. Ithe ni tunogete muno ni thirikari ino ikuo ni tukuria thirikari ikire miriuko piu tondu andu aya ni maronania meundu marenda gwika thiini wa Githii Gatei. Uma weigiririku no shaba. Kamite ya ithurano na mihaka IEBC irauga ati riu iratindikiririo gukarugamia aria maratuhuka hindi niguo gukarugamia aria maratuhuka gukahitahitanira iturwa ngurani cia utongoria na President William Ruto no arathie na mbere na gukirira President William Ruto no arathie na mbere na gukirira atongoria a mung'ethaniro akiuga matire na agenda. Giceceni no kiria kimwe gia kameme kayuka muingi maya ni mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho no ratwamũkĩra na njĩra ya imwe kwa imwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Njĩtagwo Dano Inaina. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩu nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ atongoria a kĩũteti arĩa mekũnyitĩkana na ũcuke wa gũtuhuka mĩario ya muku. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Ethekon akiuga mabatie gũtunyũkithio mĩeke ya gũkarũgama. Ethekon arĩtio rĩrĩa anyitĩte itemi ngũrani kuma honge itiganĩte cia thirikari megũthaganĩtie gĩikaro gĩa gũtigĩrĩra thayũ wa bũrũri mbere hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtanyĩtwo mwaka ũkĩte wa 2027. That mechanism requires that you report to us and we use that information not to take appropriate action, including fining them. Na kama mbaya, if it's really tough, we will even disqualify some of them from contesting, because why would you clear a leader who is undermining the peace and stability of the country? Arauga nĩ ũigĩrĩrĩki wa atongoria wa kwĩmenyeria kwaria mĩario ĩrĩ na ũgima ona thengia ngũrani cia mĩrũgamo ya kĩũteti. That requires us to show a certain level of conduct, a certain level of hygiene, political hygiene, that will give these young people a good example as they engage for the first time, as they participate for the first time in the political and democratic journey of their country. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ambĩrĩirie icera rĩake kaunti-inĩ ya Narok na kũrĩa ambĩrĩirie mĩhang'o ya kũrugũria barabara ya Enengatia kwerekera Olposimoru kaunti-inĩ ya Narok. President William Ruto ahũthĩrire mweke ũcio gũtũngia mbũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro akiuga atĩ matirĩ na agenda. Mnajua hawa watu? Mnawajua? Hawa watu? Wale watu hawana ati unajua ala, kumbe mnawajua? Wale watu mpango hawana, agenda hawana, maono hawana, sera hawana, agenda hata akili. Mnawajua wale watu, wale wafitingi, wale wa siasa kidogo, ati mpango na sera na maono na agenda na akili. Wale watu ni mafala sana bwana. Ede icera rĩu President Ruto nĩ amũkĩrire mũmbunge wa Narok ya Rũgongo Agnes Paireo ũrĩa ũthamĩte kuma kĩama kĩa Jubilee na akaingĩra kĩama kĩa UDA. Harambe! Ebu nione chama ya UDA, nione UDA. Huyu mama wetu, mjumbe wa hapa, Mama Bareyo. Munasema huyu Bareyo atembee na mimi? Kwa chama gani? Mheshimiwa Rais, nachukua nafasi hii kukushukuru. Nakushukuru kwa sababu wewe unapenda hawa watu wangu. Kwa sababu hawa ndio watu na ndio wananichagua na wewe unawapenda. Leo hawa watu
hata ukiwaona wakifurahi. Hatuna mpango ya kando, hatuna mpango ya kando, hatuna ya kando. Hapa mpango ni UDA na Mheshimiwa Rais Ruto. Hii hesabu ni kitanda yako. Aya, turi mwena ucio wa Narok, mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni akomithitie mwena wa mũng'ethanĩro akiuga atĩ mararongoreria gũteanĩria mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na macokie NHIF, ũndũ ũrĩa arauga atĩ ndũngĩhotekeka. Akiaria kaunti-inĩ ya Narok, Ruto arauga atĩ namba nene ya Kenya nĩ meyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ wa SHA ukiringithanio na namba ĩrĩa yeyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ wa NHIF. Mimi nawaambia wale majamaa wengine, wacheni kutubeba ufala bwana. Ati mnatuambia ya kwamba turudi NHIF ya watu milioni 8, tuwache SHA ya watu milioni 32. Kwani nyinyi mnatupima akili namna gani? Ati mnatuambia turudi NHIF ile ulikuwa unangojea miezi 3 kabla hujapata matibabu. Hii ya SHA ukienda siku hiyo hiyo, ukijisajili siku hiyo hiyo, tayari inakupatia nafasi ya kutibiwa siku hiyo hiyo. Sasa nyinyi mnataka ile ya kungojea miezi 3 ama mnataka ya kutibiwa saa hiyo hiyo? Nyinyi watu wa upinzani, wacheni kutubeba ufala my friends. Ruto arateterithia atĩ atongoria wa mũng'ethanĩro mahandĩtwo nĩguo mang'ethanĩre nake. Mimi naona kuna watu tutaonyesha kivumbi watashangaa, si ndio? Na nimewaambia wale watu, unajua wale watu ni wakulipwa, wale watu ni wakupangwa, wale watu ni vibaraka. Wameambiwa ati wakuje wapinge mimi, wapinge SHA, wapinge barabara, wapinge housing. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa kutumwa, watu wa vibaraka wa mtu fulani, nyinyi tafuteni sera my friends. Na mimi nimewaambia juzi, hata kama wewe umelipwa, hata kama wewe umekodeshwa, hata kama wewe umepangwa, umeambiwa kwenda pinga housing, wewe uweze kutumia akili kidogo, ujue hii housing utapinga namna gani. Ati unakuja kutuambia ati unapinga housing kwa sababu kuku haiwezi kupanda stairs ama haiwezi kupanda orofa. Wewe tumia akili my friend, wacha ufala. Aya, mũmbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan nĩ athamĩte kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee na akaingĩra kĩama kĩa DCP. Akiaria hĩndĩ ya kwamũkĩrwo kĩama-inĩ kĩu, Yusuf augĩte atĩ arũmĩrĩire wendi wa aikari a Kamukunji. Arauga atĩ akarũgama na kĩama kĩa DCP muoroto-inĩ wa kũmba thirikari ya mwaka ũkĩte. Tuanze tumkaribishe Mheshimiwa mbunge wa Kamukunji, Mheshimiwa Yusuf Hassan. Asante sana SG. Hebu tusalimiane kwa mkono, tusalimiane kwa mkono. Mimi nataka kusema kwamba mimi nimefurahi kujiunga na chama cha DCP kwa sababu DCP ni chama ambacho inataka uzuri, ni chama ambacho inataka mema ya Wakenya. Wakenya wana Kamukunji wananiambia wamechoka. Hawezi kubebana na mzigo huu wa ufisadi na siasa mbovu. Tunataka maisha bora, tunataka siasa bora. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu John Metho nĩ akomithĩtie arĩa marauga kĩama kĩa DCP kĩihũirwo nĩ ũkabira. Na nimpatia habari mbaya sana. Utajaribu sana kutugawanyisha, utajaribu sana kuweka mpaka. Ulikuwa unataka sisi na watu wanaitwa wa Somali wakosane. Ulisema hii ni chama ya wakabila. Huyu Yusuf ni Kamau, huyu anaitwa Wanjiru. Si tumemkubalisha na si tumempokea na si ameingia kwa chama yetu. Hii ni chama ya kila mtu Kenya nzima. Kwani wakati anasema hii chama ni ya ukabila, huyu deputy party leader anaitwa Malala, yeye anaitwa Mwangi, anaongea Kikuyu, si anaongea Kiluya, na ako kwa chama yetu. Kila mtu ataingia kwa chama yetu na amekubalishwa. Muthia wa mohoro ma Kameme kayuka mũingĩ thaa 7, mangĩ mohoro thaa 8. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Metaboine ya Kameme kayuka mũingĩ.
ciehanda thaa mũgwanja. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩgũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai, mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Petans Driving School. Tugekurehera driving course ye Mbembaine, soft skills, ta free defensive driving, first aid training, o hamwe na traffic arc orientation. Dugetekere kuhetokwo ni mweke oyu. Tusherere gongu kungethera Cooperative Bank, Rugai hakuhi Rafiki Bank, Kitengera ni kurigania na Rubens Petrol Station, Dadora ni Phase 2 kungethera Total Petrol Station, Buruburu ni hakuhi na Tuskys, Kayore ni kungethera Naivas na Kuge Kuige. Hauhora makeria thimune 0721-328383, Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya, na website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Nĩ ũretha handũ ũngĩhurũka na ũkene, handũ harĩ na ũthaka mwega wa njũĩ na marĩa matũrigicĩirie. Haha uheagwo world class dining experience, luxurious suites, ona conference facilities. Nokras Group Hotel makuheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ matũũra-inĩ ma Murang'a, Sagana na Embu. September tarĩki 5 mwaka ũyũ nĩgwakorwo na ũkũngũĩri mũnene Nokras Hotel Murang'a kũrigania na Maguna Supermarket magĩkũngũĩra 14th anniversary. Kũrĩ ũguo nĩgwakorwo na mũgithi mũnene ũrĩa ũgatongorio nĩ Samido, John Mbogwa, Salim Young, naguo mũtukanio wa mwanya ũnengererio nĩ ma DJs marĩa mehotanĩire. Nokras, where hospitality meets celebration. Kameme Classifieds. United Sacco ni maranyita ogeni andikwo othe a thirikari niguo menyitire ngombo cia check-off no tungata wao mwega makiria magikuhe nginyagia mieri 100 rĩa 44 ya kuriha. Uguo niguo kuri ni nginya mieri 100 rĩa 44. Kenerera interest rate facility gutari na guarantors marabatarania na njira huthu na ya naihenya ya kwiyandikithia. Cerera ruhonge ruothe rwa United kana uhure 0709253000 niguo wambiririe. United ni muruna waku wa kuiga mbeca, kuigithia, gukuria biashara na mawira ma o muthenya ma fegi. United ni home. Terms and conditions apply. Kameme Classified. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Family business ĩrĩ bata na twarĩrĩa ĩrarehe faida tu. Oro muthenya matua maingĩ megiĩ wĩigithia na kwandandũka nĩ macenjagia na kũnene legacy ya family. Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema, kuhota gũbanga maũndũ megiĩ succession, kumenyerera family legacy, ũrũgamĩrĩri mwega, ũkũria na kwandandũra biacara, kũgĩa capital, kũnyitanĩra na gũtherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerera website www.stanbicbank.co.ke/family-owned business. Stanbic Bank, where family means business. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamĩgĩrĩra ndeto ĩgiĩ mũthenya wa Friday no. This Friday. Oh yes. Tondũ Deakin College of Beauty and Hospitality nĩ maragwĩtĩra September intake by the way, na mũthenya wa Friday tarĩki 28 nĩ makorwo mena 6th graduation ya kaigana ya gatandatũ 6th graduation nĩ kũrĩa Juja Premier Ground kũrĩa kwĩna arutwo 1,500 makorwo makĩhumbwo thũmbĩ. Yes. Na ageni gĩtĩo nĩ Dr. Paul Kifisho na Dr. Kimani Maina. Igongona rĩmemerekio wega kũhĩtũkĩra Kameme kayo kamo igĩgĩthaa kĩrĩkũ? Yeah, sha jamoka. Exactly, tegĩthaa kĩrĩkũ? Yeah, sha jamoka. Nĩ mũthenya wa Friday no ĩroka nĩ ũkeyumĩria wĩyandĩkithie thĩinĩ wa intake ya September na wĩkĩre mũhũri arutwo aya othe 1,500 makĩhumbwo thũmbĩ. This Friday. Oh yes. Hallelujah. Ndũrabatara gwĩka transfer nyingĩ gũkĩra iria ciĩkagwo. KCB nĩ ĩhũthĩtie maũndũ. Ũrĩ na KCB no ũhote kũrĩhĩra motungata matiganĩte ta KRA taxes, ona gwĩka payments ya KPLC. Kũmenya maingĩ megiĩ KCB nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbogwa na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri
akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondũ wa transaction fees. Ũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana ũhũre *334#. Gitĩra biacara yaku kuma kũrĩ wanangĩki na ũthũkangia ta wa mĩaki, ihukanio, mũihũro na hathara ingĩ nyingĩ na Sanlam Alliance SME 360. Ningĩ no ũigithie na Flexi Future Plan kuma gwa Sanlam Alliance kũrĩa wĩ guaranteed kũheo maciaro maku kuma mũthenya wa mbere. Kũmenya maingĩ megiĩ Sanlam Alliance no mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkĩarahũka na gatonyo wa mbua na coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme. Kayũ ka mũingĩ nĩ thaa mũgwanja. Mathaa ũkimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi marehe mawoni mao megiĩ The County Annual Development Plan 2027-2028. Anyiti itemi nĩ mekũrio mendekithia matwarane na kĩoneki kĩa Kiambu County Integrated Plan CIDP 2023-2027 Kenya Vision 2030 Medium Term Plan 4 na manifesto ya governor. Mawoni maku no ũrehe Red Nova Offices Kiambu Finance Block kana ũtũme email kũrĩ economicplanningkiambu@gmail.com makinya mbere ya 3 August tariki 26. Mĩcemanio ya kũrehe mawoni ĩgakorwo ta ũũ kuma thaa 4 cia rũcinĩ. 3 tariki 26 August, rally nĩ Orthodox Church Kimende, Githũngũri nĩ Sub County Offices, Kabete nĩ ACK Wangige Church, Kikuyu nĩ St Paul Catholic Magoko, Rimuru nĩ Kirathimo Social Hall na Kiambaa nĩ St Martins de Porres Catholic Church Karuri. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera, ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Naroko 101.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Banks Keep Growing Movement. Tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia o ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion. No ma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya o manini. Gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkĩarutanĩria kũhonokia mbeca nyingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Banks Keep Growing Movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethera-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Na harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra, Stanbic Bank marakwĩra keep moving. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ na Petans Technical Training Institute mũthenya wa Friday tarĩki 28 kũrĩa Kiambu Town harĩa ũguo hetagwo Dewberry Stadium, na makorwo na graduation ceremony. Makorwo makĩhumba thũmbĩ arutwo othe arĩa makorwo makĩhotanĩra na makorwo magĩthoma wega kwamũkĩra skills ngũrani harĩ kothi ngũrani thĩinĩ wa special graduation ceremony ya class of 2025-2026. Na mathomithia indo nyingĩ mũno, nĩ kothi nyingĩ mũno makorwo menacio. Tondũ kwĩna electrical installation, kwĩna tourism, kwĩna journalism, foreign languages, nĩ nyingĩ nginya kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, icio ciothe menacio. Na oho we mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4 mũthenya ũcio nĩ wakorwo gĩkinyia ũcio ikarĩte oro ũguo, ũbatara gũkorwo ikinya kũrĩa Petans nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya kothi ĩrĩa angĩka na ona eka kothi. By the way, kothi cia moko matukũ maina cikorwo cina mbeca wega biũ na thoko ya mawĩra. Yes a lot. Yes, rĩu mũthenya ũcio rĩ rĩbono karigithĩrio wega nĩ Waithaka wa Jane, na kĩo kĩgoco ũnengererio wega nĩ Miriam wa Mũthongo na Mase Masika watakuwa huko sawasawa. Petans Driving College kana Petans Technical College, na ũkorwo ũkĩmona harĩa thĩinĩ wa Facebook page yao ya Facebook nĩyo Petans Technical College, kana ũmahũrĩre namba ĩno ya thimũ 0707 490 390 0707 490 390. Koguo mũthenya wa Juma Friday kũrĩa mwena wa Kiambu Dewberry Stadium tarĩki 28 kuma thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa graduation ceremony. Tũracokorwo rĩu na Reverend nĩ ũndũ wa magesha. Kiugo kĩrĩa kĩũragaga ngoro ya mwonjoria nĩ deal stock. Ciugo ici iteaga wĩhokeku biacara-inĩ. Wena Family Bank SME Financing nĩ kũhotithagia gũkinyĩra mbeca cia wĩigithia, nayo stoko ĩkagacĩra, ũgakinyanĩria orders na mĩeke mĩerũ ya biacara. Wĩigithia mwega ũgatuĩka rũirigo kũrĩ biacara yaku. Cerera rũhonge rwa Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Family Bank, tuko imara pamoja. Family Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
Imara pamoja. Family Bank. Imara pamoja. Murimi mbura nini ĩ haha na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩbanga. Mbura ĩno ndĩgũikara ihinda inene. Ingĩka atĩa nĩguo hote kũgetha wega kĩmera gĩkĩ? Ambĩrĩria na kũhanda mbegũ cia Western Seed. Gũra kilo 6 cia mbembe cia Western Seed na wĩgwatĩre kilo 4 cia Western Seed NPK starter fertilizer free. Wagũra 10 kg pack ũkaheo mũhuko wa 10 kg free. Iyo ni deal kali. Wenda kũgetha na ihenya, handa haraka WH101. Wenda magetha maingĩ, handa haraka WH301. Rĩrĩa wenda mbembe ciĩna cama na magetha maingĩ, handa Aminika WH403 kana WH505. O mũrĩmi nĩ mũrũmbũiye. Cerera Agro Dealer, Agrovet, Tupande Shop KFA branch ona kana Western Seed Point of Sale NCPB Ebu. Hora 0705 505 505. Nĩ ũraigua ũgĩthĩnio nĩ mwĩrĩ? Tiga gwetherera kĩhonia nenda-inĩ. Aga Khan University Hospital mararehe specialist, clinics, diagnostics na pharmacies hakuhĩ nawe. Cemania na ataaramu ta pediatricians, cardiologists na gynecologists o hau hakuhĩ na gwakuja Akai Plaza, Jiweo Complex Roysambu, Vashal Center Ruiro, Juja City Mall, T Plaza Thika kana Kilele Mall Keno. Cerera rũhonge rwa ũrigitani rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre thimũ 0730 011 888. Aga Khan University Hospital, world class care here and now. Alright, mitabania kameme kayo kamigena chef dero kugeithia muno. Ndasiamukira. Ni Mr. Ken Kamoiro wa Paleo Pork and Fish Palace. Nimesalimika sana Ken Kamoiro. Ako mitamboni sana. Sana tutumanie pork. Fanye kitu. Unagulanga gani by the way? Hiyo tu. Ya kuchoma ama ya kukaangwa? Nipe dry fry. Yes. Haya. Yes, I am waiting. Haya. Koje ndona kai muhotu muno. Wayanga ndona no makanyamu. No sawa. Ndĩrathiĩ weekend ye. Ndageria kwa kũrĩa nĩgetha nguo ikanjigana. Ndogere kwa Jose ogere ingi. Jararamu. Ndĩraciga mwĩrĩ wakwa wĩ sawa. Na nguo ndĩnacio very special. Nĩgetha ikanjigana. Wĩna cio cia gwĩkĩra hĩndĩ ĩyo. Na nguo special cia mũthenya ũcio. Ndĩrenda kĩndũ ta nda ndĩkanaumĩre. Ndĩrenda wiki ĩno yothe ndirarĩa. Na mũkonyo waku ti nĩ wakuhitha kana wa na mbere. Sasa wakwa nĩ wakuhitha. Nĩrĩa mĩega. Aya, Mr. Chenge wa JP Safari sajira kugeithia muno. Nimesalimika sana. Ako mitamboni sana. Na wageithio muno. Negateyo Rugondi. Na Sir James. Wakugeithia muno. Na mũndũ ũgwĩtwo Kang'aru. Kang'aru nĩ makanika. Ũngĩenda rĩu makanika mwega. Makanika ũngĩta anytime. Etagwo Kang'aru. Kang'aru ndamuona nĩwe mwendete muno. Tũreha makanika rĩ. Mathune njĩra kugeithia muno. Tugo Mr. Gideon. Salimika sana. Na ako mitamboni sana. Kugeithia Tony ha thutha onake akĩigue wega. Tony ageithĩke. Ena Jimmy na Kamau wake na Mwangi othe mageithĩke. Abotigera ona handũ twerwo tũkarĩa ranja kujeni mũkure ranch. Ndorange tanora. Kuma King'ero. Ciagĩkorwo ciĩ hehu every time. King'ero nĩ kũraihu. King'ero nĩkũ? King'ero. Bypass ya kĩrĩa Western bypass. Ĩni. Tũgũtũmĩra King'ero kĩrĩa haha wa Ngigĩ hau kĩanda. Tũhũthĩra mbia cigana? Ũthiĩ na ũcoka. Wathi kuna safari cigana na tũmbĩrĩrie hau. Mũtige na chapu. Ndiamba kũrĩa chapu. Ndia kũrarĩ na kaũndũ Friday. Sawa. Aya, nĩ tũke kũrĩ Reverend. Nĩyo tũkorwo tũkĩmũrĩka kana tũkorwo tũkĩrĩkĩria ndeto ĩno ĩgiĩ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ciana. Na Reverend wamũkĩre ngeithi cia Njeri kuma kũrĩa Brooks Lodge and Spa kũrĩa mwena wa Girigiri njĩra ngũgeithie mũno. Na kena mũno ekũigua. Na ako mitamboni sana. Ona nini ndimendete. Thikĩrĩria ũcio. Matũmaga
tuge no ndu akuga mundu ndangiaria uguo ta mundu taremenya tu guritwo muguruki ndungiaria ro uguo hatari mundu ukaigua nawe nduri biu unagiuga kutikiega wita kuyariria na ndungiyariria na nikio twikuo onawe wikuo na nindikuo ndute wira uria ndutagira andu so riria mundu auga ni arathuthikiriria tukaigua tunyihite muno tukamenya ni Ngai tu tuhete mundu ucio Ngai aromutheremia ari turaria ka tukumurikaga maundu maria kana uria tuko tukirera ciana ici citu Ngai atwiguire tha no atwira tucokie mwana hari Ngai tondu mwana umite kuri Ngai koguo tumutware kanitha-ini nigetha akorwo na social life na tuguthie kanitha-ini ona riria mwi mucii ukorwo wi available ukoragwo wi hamwe na hakuhi nake na tukorwo hamwe nake watwira tuike murata wake na hau tugithi twatwira nyitanite ri tuongerere kugaga ati uthikiririe ukaigua goria rauga be a listener toko mwiraga na to kuigua ti uiguage ni uthikagiririe ari ngurani ya kuigua na guthikiriria ni kuigua ni guthikiriria na uthikiririe without judgment kana yo tukugite mwana waku ndungimurera uria warerirwo ndungimurera ni wamenya hindi itu ndungiathire thithi na cara ukorwo anga nako wagire ukorwo haha akwira kuri maundu arikwira uigue njuite ikurugama uigue to kurwara no listen without judgment mwana uyu arakura ihinda-ini riake na tiwe munene gukira na no arimenya by the way mwana ucio waku no arimenya kwaja uria arakura no guo arathie kimenyaga muciari ni wa bata no riu kuri kaida utangihota kumwira uria wi wa bata what you need ni gwikira kindu thiini wake ni deposit na do deposit agikorwo nduramuthikiriria tena ithu twaikaraga mundu akaherwo lecture na mathaa maigana ona ndunginyura riu gutiri uguo riu no koguo you listen ukamwira nawe ugathikiriria tondu ena itumi cia kira kiratumire eke maundu mamwe ta riu generation Z ni makona thina tondu tutimathikagiriria yes ora turakumathikiriria noguo maumagirira kiundu ukona kiundu kia mundu hana ta kanyamo karaga steam nona karaga getagwo pressure cooker karaga kaikagiria ria ndogo ha iguru akahana ni agamba hui uri ko niki gwathi na mbere mundu cio nika kiundu rimwe tondu by the way ni wega kuga alfa matingihinyirikikiria ritwa riu ni ririku yani matingihinyirika meroreire yes generation alfa ni akwira ya mundu tiathi uguo no nginyokia hapana mami ni udidekire muno ona ni ara makwiraga nitafanya nimaliza hii homework kesho asubuhi na gutire mathaa na ni wame ucukira kwa gutire no ni akwira uguo acha nilale kidogo hata sishiki kitu na riu ukona na logically it does not make sense no ni tondu generation Z ni mahinyiririo matakumenya ura mau kana yet the society does not diramara ukuhinyiririo nikio wonaga ni gwatu kugia na horo wa suicide acio ni Z acio ni omago ya na mental health issues koguo ri ni wega guthikiriria mwana waku no amukora riu generation Z riu ni agimagima ni mukora najo ni wikiro wakora njohi gwaku na ringi we wa kanitha ndangiaga gitumi utanaruga ukiharaganagia maundu mothe kuu ri muthikiririe ahota gukorwo gitumi gitiragukenia no ni wamuhe audience ni aigua atiriri ona hiteirie mami ri ndanaruguruka ndananyamburukira umenye acio a generation Z nio matia makiugaga bangi ni dawa akiugaga ni ya kuhonia mirimu koguo riu we ni akuga shidwe nake gutiguo oi ono korwo ndu kuigua thikiriria agikuhe icio ihoto itai na kuria iri but the more you listen the more you gain their respect konera ni urathikiriria weta muciari wakwa kuo no ngwire na uigue ono korwo ndu kunyita kana no wakira waigua wathikiriria point icio no wathikiria koguo riria gugoka hindi ya kwarania to no aragimara umenya generation Z ni aragimara riu uria arathia kigima ena miaka ura munini muno na miaka 14 na no wega kugo cio wa miaka 14 hano alpha by the way uria mwega muno ndio ngua miaka 15 guthi na mbere umenya ni mwana mugima ucio kuria sinia form 4 na kou uguo ni guthi arathie aciangi ni agima mwana uyu ni arikinya handu ende muke mugena guikarania na kwaraniria na ikono wathikagiriria ni agakuhe ciake iria imugitagira hinya iria iremaga tondu ni uthikagiriria koguo aciari marakaraga ti hinda ria kurakara ututira ciana uguo ni hinda ria kuria ati wekire uguo niki ni waigwa to kurwara no thikiririo no kirwaraga reki akwire kiria kiratumire
wakora ni arathire out na ni ararire muire mwana wa muire tu na ndanoka acoke oke muthenya ungi arare gwaku ureciria hari okumuiga ukumukumba kumba muige ha murie mure I want to have a conversation with you what happened ni akona haya kumbo ni you are treating me like an adult dura gomba guta mundu tareciria yes ni urikora ni aigatirwa ngania ni athire kundu na ekirite gacuba ga soda gekira kindu gitari gia soda na riu ni agikire maundu maria matagirire ni ari kwira by the way ni mauka makwira mimi sipendi wasichana mimi ni msichana na mimi napenda wasichana te wauga atia ndire ndaigua guo ukaigua to okora kana uringike kana ono ko ndwari murwaru rware muthikiririe tu now walk with them through the journey ate gutigikorwo jenda ingi tiga igiri na ndungikorwo gutire ndonoka gukuria barrenness kana wagi kana ndona tondu lesbianism and gayism just bring forth barrenness irehaga wagi ino kano gitwiro gwe last week koguo ri mutware kahora you have a better chance gukira kumurugirira tondu wa murugirira ni agukura na kuherere unduri undu kumwika na agagugukira hau na kairitu akwire meet my wife na mwana ni mwana na mwitu na my husband na ndwamenya uri gwika na we wa kanitha listen nigetha no giti kuhoya ri uramenya urahoera ki uthikiririe na tiktoka tikuigua ni guthikiriria tondu mwana uyu ni aramenya kwina a lot of information tire inde itu ati the only source of information yari mundu wa kanitha na muciari utie mundu ungi ugakoire information andu mathia mungetho kumenyora maundu maraikika riu mundu aikaire nyumba kwaku akamenya maundu mothe nginya matagirire koguo wathikiriria with an open mind ri ni ukuhota kumutara wega na ni ariririka tondu tikio gake tigithoku ni ariririkanaga na mami ni athikagiriria mama is very respectful ona maundu mana ndiramwira makumuturia ri no aramathikiriria ni mugutwika ara tugire horo wa gutwika arata riu atwika muthikiriria wa gutwikagiriria ni mugutwika arata he maundu mangi ndigenda kunyitania o mothe tondu ni me hamwe tugire maundu moreri tutingirikio muthe ngai ni wa gutuhe ihinda ringi tuge tondu tukwenda kumenya ciana uria iragerera ona tukiuga ni tura parenti turenda kumenya what is happening to our children ni ndo maundu maria ringi tumagereirie kana magakirira maundu ma thi no ri what is happening kuri mundu mwana kuga mwana akwa hana is addicted but maundu macio twahota kure mundu kundiru na momothi ni ari kaundu gwenda kuga horo wa ni wega ndukana discriminate ciana mirereri-ini ndukanagie na kindu gita gute mwana umwe gutari guthutukania ini yes kura gwitu gutinyire gutire kiu gutire gakinya kau ni kire chefa kugaga ukana to kugayania ciana ini ndukanate mwana ona angikorwo hana atia na ni twiraga andu rimwe tari first born mageragira maundu maritu muno especially to their fathers aikoro mwanake waku ure mukuru by the way your first born son yari yarume your first born son is the male version of your wife yachokera first born son waku as a man murio waku kirigithathi giaku kana murio waku ria wa mbere kirigithathi giaku kia mundurume in short kihe giaku kiria gikuru niguo uguo is the male version of your wife kihe giaku kiria gikuru ni mutumia waku ari muthuri eni okay ni muhiano kana mbica ya mutumia waku ni waria wega niguo uguo mso wajikia ritho ndagaria gutareria sa mso kihe giaku kia mbere ri okay tiwe kihe kia muthuri waku kia mbere ri gakorwo kihana tawe wi kahi yes kana mundurume the male version of your wife na nikio arume ni maremanagwo muno na imona ciao cia mbere tondu urenda kihane tawe gitingihana tawe gikuhana nyina kihana nyina okay kihe giaku gia keri tugitwarire hau twaingirira nikio kihana tawe koguo wagia kimwana gia keri that is now your version icigukacicĩa mahatha igukacicĩa mahatha hau ikuhana nyina cicie ikaba kuhana nyina tondu riri itiamuhana nyina uthiu mitugo ini ikuhana nyina wathi uguo niki ekenje wathi uguo niki kurathi uguo tondu riri umenye nyina ni munini she's young
Ini. Koguo akurera kimwana giki ta mũrũ wa nyina uria munini. Uria onaga kahĩ karia kanini kao gakirerwo. Na onake ena wana. Koguo hari bond ikugia on a different level. Na nomu biũ. Nomu tondu mutumia uyu ni mwana muno. Akirera kimwana giake kia mbere ri ni mwana muno. Koguo ni makuhanĩrĩirie. Makuhanagĩrĩria muno. Yes. Na tondu mwana na mutumia na mwana wake wa mwanake, a boy is very close to the mother. Ona kiu giake no gakũirie nyina no gya kuhana tondu ni ugakorwo nawe wagĩa na ũhoro wa kuhana riu ni irinde kurera mwana. Most men makachagwo unawares na mwana wao wa mbere. Kerwo ni korokwo. Ni ona ndurari kuo ona ndurahikitie mundu no aigi matikoragwo ringi ona matiweze kanitha kana ona korwo ni wiki wa mwaka umwe koguo ona nduri mundu kinyaga ni mieri kenda. So many of them are caught unawares. Ona akĩomenya mwanake uyu arakura na meciria ndareharĩrĩirie koguo ri kana gaka kakahĩrĩ manyitanaga na nyina kĩũndũ kĩho. Yes. Koguo mwana uyu akũgĩa mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mamu wao. The other thing ni atĩ nyina nĩ mũnini maringanaga itherũ kuna kũrĩ mũthuri ũngĩ hau ahota kuga ni itherũ rĩa marigana maitũ guo nĩ ka ũkũndunya mũtumia we nĩ ũkwehera na hakagĩa na kĩndũ gĩtagwo rivalry. Kĩmwana gĩkĩ kĩagimara kũrĩ ũndũ moyaine na nyina ũkaigua kaĩ kũrĩ ndeto mwaragia itoĩ tondũ nĩ hakũgĩa na rivalry nĩ karũme na keho competition. Yes. Nĩ hakũgĩa na competition gatagatĩ ka mũthuri ũrĩa na kĩmwana gĩake kĩa mbere magĩkompitĩra mũndũ ũmwe. We ũra nĩ mũtumia waku nake mwana kũu nĩ nyina. Na nĩkĩo kwĩragwo we ũra ũhũthaga mũtumia imwana icio nĩ irona mũthenya ũrĩa irigĩa icoka ũrĩringwo ũrigwo nĩ nyete gwathiĩ na mbere tondũ iragitĩra nyina. Yes. Na nyina makuhanĩrĩirie mũno ngoro cio ciakuhĩ mũno kĩmwana kĩu gĩkũrũ nako kairĩtu karĩa gakũrũ kau nĩ the female version of the father. Yes. Okay. Tondu nake ithe nĩ endete mwana wa mũirĩtu harĩ kĩndũ. In fact amwĩtaga mami. Ningĩ mũtuĩte o nyina. Mũtuĩte nyina. Koguo nĩ nyina. Nĩ harĩ kaũndũ mũirĩtu ũcio maiguanaga na ithe. Na ũmenye tondu nĩ maũthĩ-rĩ harĩ kaũndũ keho ga psychology kaugaga atĩ andũ methaga mũtumia ohana nyina. Koguo kairĩtu gaka gagĩkũra-rĩ karamũririkania mũtumia arĩ mũnini. O ũrĩa karagimara kahana mũtumia wake arĩ mũnini. Koguo hena wendo wĩho gatagatĩ ka mwarĩ na ithe ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria nĩ anjia kũwona makagucanĩrĩria na akamũrera akĩmwĩkagĩra nacha yake ekagĩra mũirĩtu ũcio atakũmenya. It is psychological. It is not ndaramenya ũrĩa areka. Amũtuaga kamũndũrũme amũtuaga nĩwe wĩho nĩ mwanake wake. Koguo ona angĩkorwo tiwe wa mbere gũciarwo ĩngĩ gwakorwo gwaciarwo imwana igĩrĩ kairĩtu karĩa goka ka mbere kau gatuĩkaga the replica of the father. Nini. Okay. So andũ ndĩra ũguo nĩ tondũ rĩu tiga gũthukũtukania ciana hau nĩho tuma ithe tiguo twarĩkanĩra ũtige kũgayania tondũ ũrauga atĩrĩrĩ tondũ mũthuri ahota kuga atĩrĩrĩ mwanake wakwa wa mbere ndathikagĩrĩria ndahana tawe ndaiguaga maũndũ tawe mwarĩria ũrĩa waragĩria nyina. Nĩkĩo mũtangĩiguana ũkauga narĩ kũrwo na hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ ũraigua the irony of life ndwarĩrio ũhoro wa mũthuri wa kĩrĩma. The irony of life nĩ atĩ kĩmwana gĩaku gĩa kerĩ nĩkĩo gĩtagwo mũthoni-wa. Narĩ korwo anjigua Kamau na nĩwe baba na ndangĩthikĩrĩria na gũtakĩra na Mwaũra na Mwaũra nĩwe ũtuĩtwo kũrĩa kwa nyina no Mwaũra rĩu nĩwe waku tondũ nĩ wagimara nĩ ũrahota kũrera wega. Mwanake ũyũ ndũraigua hena hatirĩ tension hatirĩ conflict ĩho. Ũmenye kamwana gaku ka mbere kana karĩa ka mbere nĩko gokaga gũtũma mutigane muhane ta mwagĩa gap na we na mutumia tondu niko gakagayanagia gitanda. Ona ndũrĩ wagayanĩrio gitanda rĩu nĩ wagayanĩrio gitanda. Starehe ciaku nĩ ciambĩrĩrie wĩkĩrĩrwo ihingo mwambagĩria competition yo tene
kaheka ukahana nyina tiga kurakara niko he is the first born na niko koraga first born ne maithe ne magianaga muno tondu ndahana take ona mikire yake ya maundu uria anyitaga maundu anyitaga maundu ta nyina yes okay nako kairetu ugakora ni kwagea ga conflict keho tondu muiretu agimara athi akurithe nyina akarigwa atiriri kai ni utanyonaga aca ni hari bond eho na andu mamenya uguo ni ugotiga kugania ciana mwana ni endwo o ya hana na ni wega mumenye muri okora especially in marriage ona okoti marriage tondu ona mwana ore orakirero ni muciari ari wikire onake ari wa gutire mwana mututi mundurage ya mwana ari wiki koguo ri jinsi ya cie mwana ini uyu tihana cia kuiki koguo ni kuri mwana ukuhanana nawe okoro wina twana turi kana tatu na ni kuri utagugutukia ona ngiaga gugutukia ri mwende tu tondu ni waku ndaraga amrigi murako igua na tondu mawikire make mama undu ri mahana mundu uri ungi matihana tawe ni kuri characters tuonaga na no cio ni ucieka undu otora ndigia wika no ni kuri ungi mu present with the same challenge agwika maundu totally different so eka maundu tondu ukaigua tehia ti kwihie ehia ni undu atakuhana koguo tiga kugayania ciana uria kuri wa rigi ni kuri wa gena thina wa kunyua njohi tiga kumugayania no ende mwana ucio uria hana mwende o uguo hana na ndukane mwana ucio ni agatiga maundu macio ni mumenye ni akamatiga no amatiga ni akaririkana na mami na baba matiandekanirie na tuga tukunyitane maundu macio manyitane tondu he undu ungi wa kwenda kumenya nigetha maundu mamwe rimwe mahanikaga thiini wa family ri makorogo mahanikite thiini wa ni hari kindu gitagwo rurira twaririo horo wa tukiario horo wa mundu wetagwo Ibrahimu tugire Ngai ni arathimaga na generation shaitani ni copycat onake ni athie na by the way irumi ona cia Ngai ithia through generation ona shaitani arenda guthukia mucie ageraga through bloodline ni wega mundu wothe urarera eyurie tari uria tuguthoma nyamutu ira itwitaga marital counseling ni ari kindu thomithagia andu gitagwo generational unity generational unity ni uthi muthondeke family tree yanyu we uthondeke family tree yanyu Nyambura na Mwangi muthondeke family tree mwathondeka family tree muthi mukiandikaga tumaundu turia muonaga kwanyu tutari twega many times ni tondu wa kiwendo andu matigeragira hau magacoka magakinya mwana kinya miaka 15 kana 22 ukeuria uyu ni kiahana uu gwitu ndionago aciari ako matihanaga uguo gwitu andu othe ni ringi makuo ni akanitha uyu mwana atuika wa kura niki arora niki ndworirie kuria kungi uria kuhana koguo ri ndokire generational unity riu iyo ni wega kurora maundu maria makuria wina mwana waku kuria mumite na kuria muthuri kana mutumia aumite maundu maria matari mega ri ni mathi magikonoragwo makieheragio no kumeheria na mahoya na kuruta igongona maundu mamwe mana tugithiraga namo mekirirwo kuu na magongona yes kukagia maundu makugia ugakora muci uhana utari ugakora gutira twairitu tuothe na andu acio mari hana ni njuri marathikiriria twitu tuothe tutihikaga kana twahika ona mwiritu ari mwega tena indu icio ti oru ona ari mwega atia kiigo no gikarema ni wega kwira kuga atiriri na uto ndage atwanari na ona giakwa ni kuhuhiriria ri kana riu ni ndateirwo nderaga ndinyikire na ti kwenda ndendete ni ndendete kihiko ri ni wega kwambiriria kumunya tumaundu tu kuma ciana ciaku itikagerere maundu maya tondu kirathimo giukaga through generation we mwene marore maundu macio tondu we muciari that is part of parenting ini ukihetwo Ngai ni Ngai aikwete kana gaka kamenye ni maundu mariku ringi ugakora aniko anyu atatu kuria uciarirwo wakora othe utire mundu wikihiko ni mateire na matiri atumia na ringi matwaraga buroti ni kunywa maranywa tiga gwiciria ati uguikara hau maundu macio matigo kuhanikira tumwana twaku they will happen because it is generational ini na no igwa nginya maundu mara tutida tukingangana na muha nginya wathi ndagitu kwenda gitari akuragia kwanyu ni kuri diabetes na agakuria wega muno because some of these things are in the genes ohoro wa gukorwo ati kuri uhota kuhe mwana ithatu njohi kimwe kirio kuri kiriago ni munungitu ni kurungira tu kunungira peke yake ona gitini nyuite kindu na mani kuri gikunywa ikinya ithanduko na gitirario kiu gitarario that is an addict
Kĩrĩa gĩtararĩo ũcio arĩnyuaga tondũ nĩgetha akinyie harĩa angĩrĩrwo akinyie harĩa angĩrĩrwo arĩkoragwo anyite kireti ng'ima kana akanyua mametaga muzinga na nyire muzinga mugima tondũ rĩrĩ ndarĩagwo ũrĩa ũtararĩo hiyo ndio ya kuangalia ucio niwe wina mbeu ya kunyua so rĩu rĩ mwahota gũkorwo ũrauga wakwa ndagu ona ngĩrenda ndari ũndũ ekaga we wĩmenyerere you are bringing up an addict you need to uproot kigogona kiu kia njohi na we tondu we niwe muciari ri deal with it tondu ni uramiona no we mugima you can see it kana kuria uciaritwo kana kuria uhikite kana ukahikania. Okay. Alright, da konde ciria ngirora SMS cia hai ni mundu ranjira ni akorwo ena thina muno ni uria arerirwo tondu onaga mbara iria huragwo ri ta nyina muhuraga tondu wa maundu maria agereire. Yes. Kuri mundu hau niguo kengwire wa hianyo kuri mundu uremagwo ni ku overcome uria we arerirwo na nikio turaringirira tukera aciari aya Generation X na Millennial ndamuthaitha mutikarere ciana cianyu uria mwarerirwo overcome maundu maria wagereire kuri mundu wahurirwo kariu for example any extreme of abuse it could be physical could be mental ici ciothe ni abuse could be financial any extreme of abuse the product kana mwana tareke for example katutumire ndu turamenya mundu angikorwo ni ahurirwo muno they can only become two things murui pio oria tandikagwo oria huragwo kana ndagirwa ndari mundu akeherera tondu ndete bara ona hanini ni wega kuhona by the way we wagereire maundu maritu Ngai arokuhonia tondu ni wagirira kuhona maundu maria wagereire tari ukoraga ringi mundu ari na fear ena fear ya rume tondu he mundu wa ringi wa mumolestire akoragwo na kindu tutaga irrational fear kairitu gake kauma karinja akahuragira thimu gakuhi ainaine kakakakaka tondu areciria oria karinyitwo bara uria we ekiri atia anyitirwo ringi kwi mundu amwikire kiundu kiuru please muciari thio gethe uteithio abohone tondu riu urakuithia mwana waku maundu we atara understand twarikanira if you went through abuse you can only go to the two extremes utwikaga an abuser kana ugatwika ndwendaga maundu ma abuse at all no ni tondu wina maundu utahonete tugaga tukirero tugaga atiri aciari tu mari na mathina nikio matureraga oguo tondu nao mari na matiahonete they had not healed no makuonetie maundu ringi na rimwe itagwo projection tari wahota gukorwo nyina wa ithe wa kairitu gaku ni aguteire kairigi makamuhane wakarora ukona niwe piu na waririkana maundu maria akugereirie then you find yourself projecting oyu mutumia yohone go and heal tondu uragereria mwana uyu maundu maria atagire gukorwo anakuga mami ni athuire oguo mwandiki ucio akuga mami ni athuire niki tondu nyonaga ki ringi eciria uhoro wa uria ateirwo ona agakugiria hike ona arehe if you've not healed muiritu aku arehe kamwana waririkana moria wateirwo ukaharagania kamwana karia so muiritu aku ona atakwenda heads up agituika single tikwenda ni tondu we ndurahota kure gutigithukania between kurera na mathina maria wagereire ciothe inyitanite kuguo uguo thiini mathina maku amarehera mwana waku yes no gakoragwo mundu murakaru mahinda-ini mothe ni tondu wa maundu maria we wagereire my sister my brother thiohone go and heal na no wega kuga hari andu mararera ciana mari tumeta marera ciana mundu ari na from different homes mucemanagia handu riria ukurera aikota ndu ni tuoka gwaku holiday tiga gutuonia baba wao ni muru tondu matake na bavogi we uria mwekanie na ithe ri uiye na utiga kwana ta kwina competition we twika muciari you can only na nigwenda kwariria tumia ndimere atiriri gutire mundu ungiruta wendo wa mwana waku kuri we your child will love you forever no akorirwo na undu demonic but your child will love you forever bond area yekirirwo hori
ithe ona thia magurira mathuiti reke magurire mathuiti we gutire kindu kingi ringi maguragira ringi you are only able to do the bare minimum reke undu kuri ni ati ciana ici no ikugimara ni igukuuka ikamenya maheni maya o maheaga ni ikamenya maheni maria tondu ati ni mathie kuria riu magiuka uguo koragwo hiukiirwo mathie kuria ringi for example ithe ahikanitie mutumia uria akageria kumonia maundu mani uramenya mama we nduri mundu mwega tigana na maundu macio ndukamere urua ithe tondu ukumateithia ciana ici tie na ithe ungi oyo ningiririkane oyo ari mwendwa waku ti mwendwa wa ciana ciaku oyo ni ithe ti mwendwa tole ari mwendwa waku ti mwendwa koguo wendo ri no ukiukinye muthiana no mutwe ku nina no ru ni rurira uti undu ungi kahoro wa rurira the bloodline is here reke ciana ici ireru reke mathie magikorwo muciari ucio ndaroneka for example reke tugeithia ni arega kuoneka because those cases are there ndukana create bad blood ukiugaga baba wanyu ahana atarie tiga kurehe bad blood ire mwari nayo tondu ni akuregire na agigute mrera mwana umwire baba wanyu ni ukamumenya wagimara ndukamukuithie mathina marume tondu ati baba wao ni amuregire ukimwiraga andu tiega tondu wi murwaru okay all right mundu kuragia horo igiriri wigie discipline atuma ndecirie horo wa riri nithia mecimo wakora ati muthuri kuu kungihetio muthuri no ya ruthanju muci ungi naguo ona wakinya ukaigua metigirite nyina piu hoka ni discipline tugwika atia tukirora uhoro wa maandiko ri ni wega discipline ikorwo iri muthuri ni wagire kona the last discipline tondu niwe mukiongo ini ona ko ndari ndugaga mwiregia mama muthuri wako ndari mundu angihutiria no korwo twauga ni haria ena issues cia bara ahurirwo koguo ndari ndendaga bara na hanini ndu endaga aikujaga maitho guo moko guo no cio ni cireke imenya atiriri ona ikorwo baba wako muthi kumera we wacoka gwika uguo ni mamenye ni baba wao niwe the final say tondu niwe ndeke discipline tondu discipline ati kuhura wahianyu discipline ona ni mundu uikaria mwira na ndurathi wega that is enough discipline ona thiko ici ni urahura riu twari horo generational ba ukurutiro ibuku na maandiko na urutirwo regulation na rights we utoi utari waigua so ona wakuhura gutire riu ni kwaraniria na if a family a couple that is married if they can do discipline together maikarie ciana ciao thi wira uka nurekire nurahenanirie nurekire undu if they can do discipline together it will be perfect mamu akauga hati na thiwa baba akauga na ni undu ucio ni witu nithu nyumba eno tutiikaga uguo uria weka we ciana ci foundation agikorwo ithe ndaikaraga kuo kana ndakora ni okaga ni gutigwo ni atigirio handu hake ona korwo we ni ugukunya ni wega baba yakerwo na ni ndirakunya nake akauga na ndaiguire ni wakunyirwo mamu wanyu niki urekire ndugacoke ndaigua mundu ragia mamu wanyu goko na ndani ya ndari undu angika ndaigua mundu ragia mamu wanyu goko kuhitania muno ni gutukuhitania muno kuhitania no gutire na level kuhitania no muhitania mwa kwaraniria kuhitania no uhurwo ruhi kuhitania no ukunywo no ni aigua atiriri baba na igirira muciari uria mwana ari wiki the discipline of the opposite sex is also discipline to areka na tibara ni ta miario the opposite sex is also important muciari ucio ni akorwo na mundu angihokera mwana it may be difficult but please ngai arokuhe to tugire turia kristiano angihokera mwana ati munyambura angiari ni hari ithe wa Kamau ni ngutajariria nyambura speak to her ni arathumbura yes nake ithe wa Kamau agakimenya haria matinde to nyingi te nyambura ni kimureka na mamu wanyu that's enough because that is discipline mwana ucio ni amenya atiriri ndingika kiundu kwi mamire nyina ithe wa Kamau ni akuigua ni ararakara it could be an uncle it could be mundu wa kanitha it could be mundu wa itura no tuturikane na tukerana angikorwo wi single mundu uyu disciplinarian ni ucio ngi ndakana korwo ni mundu mwina sexual relationship nake hapana hapo italeta shida okay alright haya reke tuke na kigo thutha ndeka o ciganona no ndero ngugeithie muno ni madamu itagwo Mama Sako ona keneka oraini o teno ya kwariria micii njira ngugeithie muno na thikiriria akenete muno kuigwa ndumiriri ino raheana Mama Sako thank you so much na ni wega kuga tutanarikia tutana mahutugi atiriri uria wagirire gwika ta muciari do it
wagĩrĩire gũthomithia wagĩrĩire gũkorwo ho be there thomithia mwana waku values values ndagathomithio nĩ bũrũri ukumenya ti wega kuiya ni wega gũtĩa andũ ni mũndũ ni hĩndĩ ciothe ũkoragwo na opinion ni wega kwaga gwĩkũhenania maũndũ marĩa mothe wĩciria ti mega you are the only one who can teach your children values. Right. Kameme Metaboine ya kameme kayuka moige Shehada dha mugwaja na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ Daudi nĩgũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amonine rwĩga rwa kĩroho nĩndagũtĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Oh yes. Nĩ wega mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩngũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa na ihinda rĩa kũgayana kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria nĩ ũgũthoma nĩ kĩambĩrĩria 17 mweri wa 7 nginya 8 na nĩ kiugo Ngai arĩirie Ibrahimu akĩmwĩra atĩ nĩngwenda gũkũrathima na kĩrathimo kĩrĩa ndĩrakũrathima nakĩo ti gĩaku wĩ wiki nĩ gĩaku na njiarwa ciaku. Nĩngwenda kwarĩria mũciari ũrĩa ũrĩ ho harĩa arĩ atĩ kĩrĩa Ngai akũbangĩire mũhuro wa riũa ti gĩaku wĩ wiki nĩ gĩaku na njiarwa ciaku. Na kĩrĩa kĩngĩtũma kĩrathimo kĩu gĩkinye wega nĩ ũhoro wa kũrera ciana ũrĩa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nigetha kĩrĩa gĩothe Ngai ainagĩrĩria na agaitĩrĩra family yaku ahingũrĩte ndirica ciake cia matu-inĩ agĩitĩrĩra kĩrathimo gĩu gakora ikũmbĩ ithondeke gakora bakũri ĩngĩnyitĩrĩra kĩndũ nigetha nacio ciana iria igaciarwo thutha rĩrĩa tugakorwo tukomete ciana icio nacio ikamũkĩra kĩrathimo kĩu. Ngai nĩendete gũtũrathima no kũreme kĩrathimo angĩkorwo ndikũrera ciana wega. Ngai arotũiguĩra tha mũciari o harĩa ũrĩ na tondũ ciana ici citũ tũrĩ ithuiki nĩ wega ũrĩa tugire nĩ wega gũciĩrera hamwe na Ngai. Nĩ wega gwĩtaga ciana ciaku marĩtwa maũndũ ma kũgĩtĩra hinya na marema nĩ wega kwĩraga Mwathani ndeithia nigetha hote kũrera ciana ciakwa wega na nigetha kĩrĩa Mwathani ũbangĩire na njiarwa ciakwa gĩkamakinyĩra. Koguo nĩngwenda tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya o toguo tũrahoya atĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩarĩ kĩa Ibrahimu erirwo ti gĩaku wĩ wiki nĩ kĩa njiarwa nginya tene na tene. Kĩrathimo kĩrĩa wĩ nakĩo o harĩa ũrĩ mũciari ti gĩaku wĩ wiki nĩ gĩaku na njiarwa. You have a responsibility. Wĩna wĩra wa kũruta wa kũbanga mwana ũcio nigetha agakinyanĩra kĩrathimo kĩrĩa Ngai abangĩte gĩtigoke gũitĩka thĩ gĩgakora mũndũ mũkindĩrĩku. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na Ngai mũtugi nĩ tũkwenda gũka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩa kwaria ũhoro wa ũreri. Mwathani Jehova ona ithuĩ tũrĩ andũ na nĩ tũkwenda gũkũrehera ciana citũ o harĩa irĩ o mũndũ Mwathani Jehova ciana citũ harĩa irĩ ona iria iratũithikĩrĩria cio nyenewe ona ithuĩ Mwathani ta aciari twamarehe tũkĩmagera na marĩtwa tũkĩmeta tondũ we nĩ ũmoĩ tũgĩcokia ngatho tondũ we nĩ womoĩ gũkĩra ithuĩ tũmoĩ. Tũkwenda gũkũnengera Mwathani tũgũthaithe wĩtĩkĩre kũmoya kũrĩ ciana iragia aciari ao ĩtĩkĩra Mwathani kũmarũnga na kũmatua Mwathani ũrĩa ũngĩenda kũrĩ aciari mena ruo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magereirio nĩ ciana ciao. Ĩtĩkĩra Mwathani Jehova Ngai kũmahe ngoro ya kũhona nigetha nao mahote kũrera ũrĩa maku ũngĩenda. Kũrĩ mũciari ũtarahota kũhoya ndamũthaitha Mwathani ũmũikũrũkĩrie hinya wa mahoya nigetha ahote kũhoera ciana ciake. Kũrĩ mwana wĩna nguraro nĩ tondũ wa mathĩna marĩa agereirio nĩ mũciari. Ngai wa muoyo nĩ twamanehe moko-inĩ maku marĩ othe mũthikĩrĩria wothe tondũ either nĩ mũciari kana nĩ mwana tondũ gũtirĩ mũthikĩrĩria ũtarĩ mwana na nowe mũciari. Twahoya Jehova Ngai othe ũtuĩke wa kũmatungata ona arĩa matarĩ maragĩa mĩciĩ Mwathani Jehova onao magĩthiĩ kũingĩra ũndũ-inĩ ũcio mateithie nigetha maingĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũtũririkane maũndũ-inĩ maitũ mothe ona ndeto cia ũgũthũkũma ona ndeto cia arĩa othe tũrĩ mũndũ aretha kĩndũ kĩrĩa angĩ ũboco wake ĩtĩkĩra kũmũrathima na kũmwĩka wega. Ona Kameme nĩ twamaneana moko-inĩ maku na nigetha onao Mwathani Jehova Ngai mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa studio ici ĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Nĩ ũtũhe namba? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0769 58 7668 0769 58 7668. Thank you so much. Nĩ ndakena. Asante sana na wakamwira tumire tena wakuririkania ati Deakin College of Beauty and Hospitality ni maragwetera September intake na ndeto njega mena yo ni ati tariki 28 ni muthenya wa gatano kana